tugithi tugika training tugithoma tukimenya ni Wambui nyamu ici ri ona ni ngai nä ndå ici nä ndå cietagwo condom katoni nyima njeri twarie ma nä ciaku ici atakire wira ndina wira nä ciaku ici he keri ciao ndina wira Wambui atakire wira reke ruite no njoke ngoe cia ukoma na rume ta igana ni Wambui ri twari atiriri kuma Monday Tuesday Wednesday tukionaga ladies night tukionaga kawirai athuri a Naroko mekuo makiria marigu makigura no ri wega wekeru ni Friday Saturday na Sunday au ni tuonagira kawira ukoma na rume ta igana utuku mwe ate ni Wambui ndikomaga ati kurara nake ni ni passport niguo korgo njitikitie ni ndikorwo ati ngenda tukome nawe ni njona na Njoroge Kamau Mwangi Maina Hussein thaici tondu wi muniku guoko ri na ndurahota guthi wira kana ni urathie gwa guthi niki macini ikiri ho Wambui reke ngwire mundu mukake arwaraga guoko ni kindireka nakuo ndiahota guthi kioro ni uguthie iki pesa mkononi kuma nini kitandani na Wambui ona cieku mkono riu ni Wambui ndicihangagira na guku ko Wiki mukaro-ini thutha njikariro ini nyoikia Wambui ni ukuikia au ikugarura na gutunye na ndiendaga uguo riu nani ri ndoraga mabati kurora iguru tondu we no kundunya Wambui ni tutunyagwo ti ati ni mwana gaka ni ndingiremwo ni kuhingura ndu na ni ndikiri mwana ndu mwana ngina cia roira ni ndinoka na reri ino ya SGR ndahingura uguo riu haha hihinya botige hihinya ena miruki iraigua ina kariera expiry date ni kuga mwiroreri urore wega ino itagwo rora expiry date kana mubira wa ciari na expiry date ni kuga ni mweri uriku kana ni mwaka uriku itabatie gukorwo ikihuthika ino yandikitwo ingikinyia mweri wa eri mwaka wa 2029 ndibatie kuhuthika uguo ni njega na ina riera riu asa tinya na ciara niki ndigatinye na magego asa ena andu angitinya Wambui ni ungiratwira niki ndungitinya magego Wambui no nyamo ungigitinya nginya urume riu ndumire moko utumira guoko twara nani ndina cia ihana cia mukura nyumu ni atinuka haya ruta riu kuma haha ndingimenya undu ungi ruta kanyamu kau Wambui ndugakihure haya nyamu ino ri niguo hana ire ti njega biũ niĩ ndikĩrĩ wĩra na mũndũ wĩna mbia Wambui nĩtũroraga kwĩna andũ a Samba Boy ũkamwĩra ngwĩkĩra guoko nĩ kũringana tigana nacio we niĩ Wambui rĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa rĩ njĩkĩra mũndũ na kanua hau tekĩra tuone na ũrore harĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ũrekĩra ũkĩruta wĩra ũrĩkũ moko ti mega nĩ hatigwo karima gaka ndĩrekĩra gaka ndinekĩra ũgĩkĩra ũguo harĩ ũndũ ũngĩ ũrakorwo ũgĩka ndikĩhutagia mũnyamũ ũyũ tũrehagĩrwo services njega mũno Wambui tũgathimwo tũkaheo prep mũndũ wa kũnyua nyue na nĩ kũheo no maheaga makaga nginya kũnyua so Wambui gũkũ tũkoragwo nĩ tũroragwo mũno tondũ gũtuĩkaga ithuĩ ahiki nĩ tũgatagia arume nĩkĩ mũkingo tondũ tuthiaga na andũ aingĩ rĩu mũndũ mũkatani rĩ ndĩ mũmaraya ũguo ndĩ mũmaraya Wambui rĩ ngũka thiĩ na mũrũme waku thiĩ na mũrũme wa ng'ania itakĩndaire mbeca thiĩ na ng'ania thira ng'ania ingĩaga kũgĩa mũkingo nĩkĩ use condom na niĩ Wambui no ngĩhengere mbeca cigana atĩa use condom or zip it kabanga rarĩrĩ hau ndũrĩ ndũkwenda kũrwara ndathire gwĩthamba na maĩ kĩigua tondũ kurara ngĩma ndũkwenge mbeca ciakwa aragagwo nĩkĩ mũkahĩtia ĩtĩ kĩũru kĩu niĩ Wambui nani rĩ niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩu Wambui niĩ ndani ndoya kũgũrũ gwĩra kũgũrũ gwake ĩndĩa kwene kũgũrũ kũrĩa kũrutagwo gacuma Wambui ti ndogitheka hau wandũ ũrathiĩ ũrĩthiĩ nyuma rĩu niĩ ndoya kũgũrũ Wambui kũgũrũ
No na kuguru gukorwo na kiratu ni uranyita ithu gutiko na kuguru gukorwo kuhana uguo ni ndirona cuma nginya haha ra ukiruta na ngi kio ona buige thina kuonge ona mbia kana thiire kuguru riu ri ni ndakinya ara ndakinyire thi ri ndacemania na thigari thigari kinjuria atiriri we madam simama ngitwa ndiraigua hii hacha ipe ni hoi hacha ipe ta ndaona ngimera yu muguni ana ngimani kuguko ni gwakwa ndarake hwa ndi wiki ngai anjira njukendetwa hapana nitukwambithagia rege cigothire yo takombagwo ni ende nginya ibuku takire yo tari ngombo ona thirikari kina mukombo ni kugutari thiri tuthie na thire wa China tiraguo aniki ni kwambithagia na kabuku riu ngoka tukarikanira ugathii ukanyandika thiri ni marihaga thiri eni ciao isaga ceri umera ni atia kurageria atia mundu wakwa ndukijike kindu kinini gabuku-ini ugathii ugarutha ngauta ko twari tomatano wahe meriri ni wambia gwithamba ndamukuria uriri arugamite ni ndikinoka ndina nguo ndikimete bafu wa boy umete bafu riu ndonire tari funda kari kimonire nitakirwo na muti tocio funda ya fiu ndomire ndinde thi ndagira nguo ni soja igana yatia nitakirwo na muti tocio tondu nduraga wira-ini andu ni mahetwo ciiga ndakuria rugamite uguo riri-ini ndoririe ngai kio gwitete nginya wa muru wa nyukwa watumirirwo nyoyo ndiko ihana ineni aya wa mwana ni nguo arume nyakiro wacora ki si ngake muri una guo kurora eriku tidogitheka we utari wathire auga no nyino ruga wega si umo hathikio ni ndu kai ni uri urataririe kwanja ni gucora uracora wakiria mundu atiriri ni tukiarie mai ngai uronaga thirie ukurora naku na mwana kucio ni akuire no ndonete wa mbere no ni njemanitire mingi kagena karungo tikaro karungo kaigano ai mundu wina hinya na kari undu gakuhota kau na kuya igire nginya na nye kaigano haya arume tamaka mubagio ni nguo nduri waigua mwiri waku haha ni unogire ndurabatara maundu maya wato ni uthia kumemereke na gukinya kangi manunokaga kagwira miminoga urona pesa togi ma beto ni kwaga ngari ari fandu gutengera tutige kena bunyo yesu ndiwiro kuya kimunyaga itie gya thama yakona ndigiri ndigiri tugithi gwake tukirwo mundu ari kiria arenda akigweta ko magana mundu ondore magana urathuria thaa cigana ondore magana ndikuba yu twagithuria twina uthuri ithui turathuria turi twite ki ondore ine mama tu abu yathikio ni ngai akigweta ko magana mundu wona wambui ni wauraga ni ngimanyiti no thuri okonyo ande haude ko ndware ho njire tie ondore magana ondore ngimanyiti thura gioro ugo ndugagire mundu waru gutiro ritonete gutiro ndu itatunganite nago ti ngui ti andu ti naku ti andu nginya kurathia ati kwa mundu tigetha ati urute wira kwa ni urautu kimba ti mundu wathi gwake wambui akurira ati muringire ndore waringa ndore urutite ku u nake ni ungi mugathi mugateo no ni mukire hiru ucio ni wira ma ngai akunjiguira tha njiguira ithani ni ndigane na wira uyu ndi ciaragio okuru wakundeithia nyandeithie nyine gutigana na wira uyu riu guko nako ni gucomoku hindi gutire wira ndirathi ndiri atia babui no ngai akunjiguira tha tu
Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte ceceni ya Kanyaka Ũhoro gũkorwo ũkĩ-like na gũ-subscribe na gũthikĩrĩria nĩ marĩkũ tũkoretwo tũgĩkũrehera na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũcagũrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Nyoko. Nyoko nĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ, mũirĩtu Nyoko amwe haha nĩ agũtũtarĩria wĩra ũrĩa arutaga na mũno makĩria nĩ arĩa metagwo na Gĩkũyũ cehũra. Cehũra nĩ airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Marĩ na marĩtwa maingĩ Gĩkũyũ-inĩ tene. Niĩ ndikũhota gũgũtarĩria no nĩ agũtũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie na wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta. Na ndũkariganĩrwo ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ gũkũ kwa Kanyaka Ũhoro TV kana ũngĩenda gũtũhe rũgano rwaku ũgũtũhũrĩra thimũ 0723102225 nĩ ũkwaria na niĩ Wambui Kanyaka Ũhoro kuma gũkũ Metumi Ndigimagũrũ. Ngwĩraga Kanyaka Ũhoro TV nĩ tũheanaga ũhoro tũtakunĩrĩra na tũtakũhitha. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩ kaihũri ka ũma. Ngeithie Nyoko ĩno yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro waku? Ti mũru. Ndona wangeithia na guoko kwa ũmotho nĩ ũgũtũtarĩria nĩkĩ. Ndenda ũrore kamera ĩrĩa ũtarĩrie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro atĩrĩrĩ, we wĩtagwo atĩa na ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ njĩtagwo Gaceri na God sex worker Mũkũyũ, airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ. Na niĩ ndimakaga nĩ wĩra ũcio wakwa, nĩ ũthomithĩtie ciana ciakwa na nĩ ngoragwo njiganĩire. Niĩ wĩra ũyũ rĩ ndambĩrĩirie ndagĩkana gakwa ka mbere 1993. Cokera 1993. 93. Mĩrongo kenda na ithatũ. Nĩguo ndambĩrĩirie wĩra ũyũ. Na nginya ũmũthĩ ũyũ Wambui niĩ nĩguo ndĩmenyereire. I use condom. Ũrutĩte wĩra ũcio mĩaka ĩigana? 1993. Mĩrongo ĩtatũ na ũmwe. Nĩguo thomithĩtie ciana ciakwa nĩguo ndĩcetere naguo. Na ndirĩ ndaiga wĩra biacara kana ngaiga wĩra ũngĩ. Nĩ wĩra ũcio nĩguo thomithĩtie ciana ciakwa naguo. No ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ Wambui rĩ, ndambire gũteceka, ngĩteceka. Nĩwona wĩ mũirĩtu. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, waciarĩrwo kwĩ, watecekera kwĩ, ta tũhe karũgano gaku. Niĩ Wambui rĩ ndiagĩciara mwana. Nĩ ndaga ũndũ ũngĩ. Niĩ ngĩingĩra mũjini ĩno. Mũjini ĩno arĩa twathomaga nao rĩ nĩ andũ a mĩraa. Ngĩambia kũrĩa mĩraa. No ndĩrona mũndũ nĩaracetũka, ngarigwo acetũka atĩa agoka na Big G. Na niĩ ũroka ũkandinĩria. Karĩa mĩraa kafu. Akandinĩria mĩraa, akahe tũmĩraa, ngamũria kaĩ kũu mũthiaga. Mũguthũko no gũthiĩ ũgoka na kĩndũ. Ũgathiĩ ũgoka na condo tũrĩte karima. Akĩnja we kĩrimũ. Ngĩmũra makĩnja tũcanũke. Ngĩmũra njanũke atĩa. Tondũ nĩ inyuĩ twakĩonana na inyuĩ na mũrĩ arata akwa mũtinjũĩ atĩ mũndũ ekaga. Mũtikĩnjĩre. Manjĩrire atĩrĩrĩ, sifungue macho ngĩmaka hingĩte. Ngĩmwĩra ndũkĩnyonie nĩ atĩa. No niĩ nĩ ndĩrarirwo nĩ arũme kũrĩa mĩraa-inĩ no ndiramenya nĩ kũracika. Ndiracika Wambui witũ. Nĩguo niĩ ngwĩrwo nĩ mũirĩtu ngwĩtagwo Monica kwa nĩ Naikuru. Oimĩte Naikuru agoka kwa Wambui akĩnja Gaceri. Nyonaga ta wĩ coti na nyonaga ta wĩ mũgũra wĩ coti. Ũcoti no ngoro-ĩ. No mũndũ atoĩ ũndũ ndoĩ. Akĩnjoka nĩũretwo nĩ ũrĩa. Rĩu ũyũ aranjĩta ngarigwo aranjĩra atĩa. Wambui Monica nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ. Gaceri ndũgecirie tũikaraga nĩ mwago. Haha twĩ handũ tũrĩ na ũngĩaga Big G kana wage tũmĩraa. Ngĩmwĩra rĩu ngĩnja nĩũretwo nĩ ũrĩa nginya ingĩthiĩ. Ngĩheo maigana? Matano. Ndaugaga kũu. Matano mĩaka ĩyo. Matano mĩaka ĩyo Wambui yarĩ milioni. Nĩwe waugaga? Nĩ ndauga. Gũchafua? Ngĩmũria atĩ Wambui tũtiatũhũthagĩra nyamũ icio tũtiũĩ. Tũtiũĩ kũhũthĩra kondomu no nĩ twakĩnyua ndawa cia family. Tau nĩ ndarĩ mũthece cindano ya mĩeri 3 harĩa thibitarĩ-inĩ ngathecwo ya mĩeri 3 nĩgetha ndũkagĩe nda. Rĩu ũrairigĩrĩria nda no ndũramenya kwĩna gonorrhea, kwĩna kĩ, kwĩ mũkingo. Niĩ rĩ ngĩra Ngai nĩ thengiũ. No tũtirigĩrĩria ihu no tũtirigĩrĩria mĩrimũ. Tũtiũĩ ũhoro wa mĩrimũ, tũĩ ũhoro wa tũmande. Na tuona niĩ mũirĩtu mũrata wakwa rĩ akĩnja tũgakome gwake kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa 8. No ĩmbĩ cia mĩraa ndĩgĩkomago. Tũgĩthiĩ gwake thaa 4 cia ũtukũ. Niĩ tũgĩũkĩra kĩroko ngĩmũria mwana ũyũ waku kĩ atonaga.
mwana aikarite ata Wambui kumbe no tumande mwana nyina egiria guku ri mwana akegiria mai akaja tumande guku ngimwira tiriri ai mwana uyu waku ri murwaru ngimakuja baba kari kahi kumbe guku ni tumande ngimuria tiriri nie nditakia ngai wakwa mutura muone twari tunyamu tunyaku twakuria andu guku twariaga ciiga cia thiri ni giko tuhana atia ni ndai ni ndai kanyamo gaka Wambui ndungiruta na guoko no urutire ni tada kaigana ni tada ka ni takimaguru anga matanda twanga manana riu mwana ari toku nige mara kenyinu kenye ndigwethambira guku ira kethie mutumia wari brotio ni wanjira tutu ni tumande na ngeinuga Wambui ndiagicoka mujini ndiakiona biashara ndambire kumenyera wambirie na mau ni nginukira na ciana ciakwa ngimahengera irio ngiona maikara na mami witu ndari na kamwe mami witu riu ngiona riu ndambia biashara kega ngiambiriria ngacoka mujini o haria basi no ndayuka kuoyo ngoyo ngathi ngendia ngoka no reke ngwire Wambui wiro ni muritu no ngikorwo ukiuthire ukurite oguo ndathire ngurite oguo kwiyendia Wambui witu no tondu na mangotore ciana ciakwa no iratho na wanjira nduoi uhoro wigie mibira yo ciari tutiari na tondu ndirona wina indo winacio haha ri ni ndu ici Wambui ri nie ni ndoiro watwikire gwetho mumaraya ndio kana gukimenyeka kana niki riu ndakire mumaraya nguthi ngakimenyeka wokire kambuni etagwo CHS CHS ni majoire asa ndambire ngoyo ni riri bar hostess empowerment support program makijita we nituiguite uhoro waku na mutumia witagwo Wani ndagitari ngai amurathime niwe wanjitire ndathire ngiko training turari uhoro wa thutha wa miaka igana riu ndirauma kuria mujini ni ndetwo ndugwetwo mumaraya umwe ugitukania mumarano ni ndathi Wambui ndoyo ni bar hostess guku gutumanite nyamu ici tuhuthagira etagwo Miri Mwangi tugithi tugiko training tugithoma tukimenya ni Wambui nyamu ici ri ona ni ngai ni ndu ici ni ndu cietagwo condom katoni nyima jeri twarie ma ni cia ici atakire wira ndina wira ni ciaku ici he keri ciau ndina wira Wambui atakire wira reke ruite no njoke nguhoe ciaku ukoma na arume ta igana ni Wambui ri twari atiriri kuma Monday Tuesday Wednesday tukionaga ladies night tukionaga kawirai athuri a Naroko mekuo makiria marigu makigura no ri wega wekeru ni Friday Saturday na Sunday au ni tuonagira kawira ukoma na arume ta igana utuku mwe ate ni Wambui ndikomaga ati kurara nake ni ni passport niguo korwo njitikitie ni ndikorwo ati ngenda tukome nawe ni njona na Njoroge Kamau Mwangi Maina huzeini urio riuka fata nyuko hingurite duka riu ngiga duka Wambui ri no gende kwendia kuhingura duka ni atia tondu riri sorry ni gukuri uguo ndungiikara haria mukuyu uikarite uguo ndigikara uguo Wambui kuhingura duka ni atia kuhingura duka ni atiriri ndigethire hotspot guti mundu ta njui nyendagia ki ni ndiendagia koguo riu mundu okari ni aje koguo na magioka uyu tuthi nake nyume njutogena nake nyume ni Wambui no nyendirie nginya rume twendi tatu tware ikinya kwa ikinya mundu nituge ni ndi mundu mendoka ndakuoya tware kanio ko yongi ni nyumba komborete ni gwaku niku ni rumu Wambui no ukorwo wina cingi 500 niguo no urandi hamaya tutitaguraga nyumba ni 500 rumu ni 500 soti ti 300 na tondu Wambui ndenda pesa icio ri soti imwe hagia pesa igana 300 no ni gukurora hana ni kumaga he mundu ngiria nginya ngiri na he mundu ngiria megana 5 munya mundu kiri muhuko uyu ni no nyume ya ni uthiaga utari no ndigithi use condom or zip it siwezi kuma ndamenyire horo wa nyamu ici Wambui na riu ri uguo ndungitikia mundu rume oka nayo aoke na yake we wendaga guko kana yaku kana guthiaga ni Wambui nyamu ici ndikuagira tondu nyamu ici ri ona kuria ngoragwo ri ni tukoragwo tukirwo tuhengere ahiki aria maraya wenzangu
na nä menya mwitå tukagira mathabu ndaire wa mbũri 10 ndamwire 20 twä harä a rä u gä ko-inä tå kå ra tondå ndä rona guoko gwaku å njä rire nä kä å rekire guoko gå kå nä gå comoka ihä å racomokire å gä karume marakå hå rire aca ndiåragwo nä må ndå nyå wa mbũri niä ndä må ru nä kä å rekire gå comokera ndithia handå kä barua kä a njohi rä u gå kunå ra handå agå ikara wambo nä kuomaga nä thia handå gå kunå ra gå kunå ra mbå itokå ra ngeregera rä u må thenya ndaiguire itarä na hinya mwä rä guoko gå kå rä nä gå ndathire thibitarä å tukå nä ngona NHIF nä ndä bakaga ndona wä bangä te ngä thiä ngä mbeca gå kä oneka nä gå kå atä nä gå comoku ndiakä rä å gå re må huko å kä na 5 nä ndarä ndakä ndetie kä å rakä hå ra kä barua kä u wendagia kä barua waruta wä ra kä barua tä kå rä ho å karä a wakiwa må thenya å cio ndå gå gä thi wä ra rä u rä he mbeca wakä ruta kå cia nä må irä tu wakwa ndagwä ra gä tu wakwa na ciana nene ndä na må itå må hiku Mombatha etagwo wa njirå matiaragia rä u rä tå coke haha rä u ngwendaga ngå hingå rä re tondå nä ho ndarehe å horo wa guoko kå u nä niä ngå gå hingå rä ra hingå rä ra gaka niä ndingäremwo nä kå hingå ra ndå yå na niä ndikärä mwana ndå mwana ngina ciarå niä ndinoka na reri ä no ya SGR ndahingå ra å guo rä u haha hihinya botige hihinya ena mä rukä ä na karĩera expiry date nä kuga mwä roreri å rore wega ä no ä tagwo kana må bira wa ciari na expiry date nä kuga nä mweri å rä kå kana nä mwaka å rä kå ĩtabatiĩ gå korwo ä kä hå thä ka ä no yandä kä two ä ngä kinyia mweri wa ä mwaka wa 2029 ndäbatiĩ kå hå thä ka ũguo nä njega na ä na rä era rä u aca tinia na ciara nä kä ndigatinio na magego aca ena handå angä tinia nä å ngä ratwä ra nä kä ndå ngä tinia na magego wambå ira må å ngä gä tinia nginya å rume rä u ndå mä re moko å tå mä ra guoko twara nani ndä nacio ihana cia må kå ra nyå mbå nä yatinå ka aya ruta rä u kuma haha ndingä menya å ndå å ngä ruta kanyamå kau wa mbåi ndå gakä hå re aya nyamå ä no rä nä guo hana irä ti njega biå niä ndä re wä ra na må ndå wena mbia wambå nä tå roraga kwä na andå acamba boy ukamwä ra ngwä kä rä ra guoko nä kå ringana tigana nacio we niä wambå irä ndä wä ra-inä wakwa rä njä kä ra må ndå akanua hau tekä ra tuone na å rore harä a rä u hä ndä ä yo rekä ra å kä ruta wä ra å rä kå moko ti mega nä hatigwo karima gaka ndä rekä gaka ndinakä ra å gä kä ra å guo harä å ndå å ngä å rakorwo å gä ka ngä kä hutagia må nyamå å yå ici cia andå aya nä getha å kä ona mang'otore kå ringana na å rä a wakä ona nyamå ti njega mbå må ndå akaigua rä bå rå nä njega nä ndatigia handå nä watigia kamå thia å gå kä akå he mbeca nä kä å kwa akå he mbeca nä kä wa mbåi haya ä no nayo rä nä ya female nä female takengå nengererie ä no ya female rä tå tikä rä nä koragwo ä njega nä koragwo ä njega ä no cia female wa mbåi rä u rä ä no ya female rä nä ä korwo na ringi cigana ringi igä rä na he ringi wambe gå kå nja 8 nä getha wä kä atä a no å kinyaga gä tä nä getha ingä re kana metha no ä korwo ä njega må no wa mbåi ä no rä a ndä tarå kaga ä no nä tarå kaga ä no no ä tarå ke na ngä gä tarå ka wa mbåi rä twä na ndikä nyuä te kä rä a prep ndawa cia kå rigä rä ria ukimwi ngai so no ä ngä tarå ka rä nä tå korwo na ndawa citagwo pep nyua after 72 hours nä å gå tå twara kahora na wä tä kä re tå thiä kahora mbere ya gå thiä gå koma na må ndå wambaga kå nyua ndawa å ndå kä nyua å kiumä ra gå kä rä mathaa marä a nyuaga ndawa ciaku cinyuagwo daily prep cinyuagwo daily na itingä kå he thä na wa ũgima mwega wa mwĩrĩ no no kä nyuaga icio wa mbui nä wagä rwo nä kå hå thä ra kä kwä na STI å ranyua ndawa nä kä in case ä ngä tå rä ka å korwo na HIV wa mbå irä ndakå gwatia nä wangwatia no nä wona ndä na kinga thä inä wa mwä rä wakwa nä nyuä te prep Njeri na å njohera nä gå kå ria kä å ria gä kä gaceri gaitå rä to twä ndå gå rä mä aka 31 å hå rä te å maraya rä wacemania na må ndå må rwaru nä guo å renda gå twä ra Wambui tå tiroä horo wa prep na reke ngwä njugaga atä rä ngwä tigä ra ndå nä gwä ka atä a kå hara nä kå hara tå tioä horo wa condoms tia nä gå thoma nä guo
na Wambui Ngai nĩ agitagira andu niĩ Wambui tondu ndũraga niĩ ndirarwara STI niĩ ndirarwara gonorrhea no igua ndirarwara rĩu ici nona condom ĩno Wambui na mũkingo ho we wĩna mũkingo niĩ rĩ no nginya ndũmĩre ĩno na PrEP ciĩ mwĩrĩ nĩgetha ndigakũgwatie nĩ tũrĩkaga nĩ tũrĩkaga koguo Wambui ĩno yatũrĩka rĩ niĩ hakwa nĩ ndĩkingĩte ona wĩna mũkingo nĩguo koguo rĩu ũgĩcererwo gũkwatia mũkingo kana ũtinia haha rĩ nĩmeniko safe wanyita rĩu kĩndũ kĩrĩa ĩrigagĩrĩria Wambui ĩno rĩ ndũgĩkĩraga in case gonorrhea na STI na no family planning by the way nĩguo no rĩu ĩno rĩ Wambui rĩ ona wĩkĩrĩte ĩno rĩ wĩ mũndũ rũme rĩ twĩkĩraga in case koguo PrEP ndĩrigagĩrĩria ihu ĩyo mũndũ ndakanage ndĩrigagĩrĩria STI no HIV no na HIV nĩyo njũru mũno STI nĩ gũthondekwo koguo use condom always use condom or zip it hakwa rĩu ũrĩa njugaga ũguo nĩ mũthiaga gũthimwo tondũ ndarĩ mũthimũ ira nĩ tũkaga tarĩu gũkũ gũkoragwo rĩ Wambui nĩ tũkoragwo tũrehagĩrwo services njega mũno Wambui tũgathimwo tũkaheo PrEP mũndũ wa kũnyua anyue na nĩ kũheo no maya makaga nginya kũnyua so Wambui gũkũ tũkoragwo nĩ tũroragwo mũno tondũ twĩkaga ithuĩ ahiki nĩ tũgatagia arũme nĩkĩ mũkingo tondũ thiaga na andũ aingĩ rĩu mũndũ mũkatani rĩ ndĩmũmarayogwo ndĩmũmaraya Wambui rĩ ngũkathi na mũrũme waku thiĩ na mũrũme wa ng'ania itakĩndaire mbeca thiĩ na ng'ania thiĩ na ng'ania ingĩaga kũgĩa mũkingo nĩkĩ use condom na niĩ Wambui no ngĩhengere mbeca cigana atĩa use condom or zip it kabanga rarĩre hau ndũrĩ ndũkwenda kũrwara Wambui nyamũ ici ciarĩhio nĩ thirikari nĩguo na nĩguo njiguaga andũ meciragia maraya nĩ warwaru Wambui niĩ hakwa kumana kĩ na nakorwo nĩ mana nyamũ ngĩagĩthima Wambui ndathimĩtwo ira aca nĩ ngũthitangwo tũtingĩka ũguo reke ngwĩtĩkie niĩ Wambui hakwa niĩ rĩrĩa ndambia ũmaraya Ngai agũra wonaga thiri niĩ ndikoragwo Wambui na nĩ kwĩmenyerera na rĩu ngũrie rĩ tondũ mĩaka waciarirwo mwaka ũrĩkũ 79 mĩaka tondũ nĩwe rathiĩ njeri witũ rĩ na wĩra ũyũ ũrutĩte wanjĩra ndũrĩ kothi ĩngĩ ũĩ ndũrĩ wĩra ũngĩ ũĩ ũcio nĩguo ũrutaga na kũrĩ ona tũirĩtu ta karĩa kauma haha tũirĩtu tũngĩ no tũroka wĩra-inĩ ũyũ rĩ ndona ta magũkũhũra kompe we mahũre kompe ũ nĩkĩ mĩaka ĩragĩthiĩ nĩthiĩ na arũme no ko marenda tũtũ tũmũcacana na kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩ ũkũ itina na idigũ ikorwo itirĩ kĩ rwagamba itirĩ mathina agũtakĩrĩ kũndũ makĩndwara niĩ njoyaga mangamatiga game yaku matingĩmĩona ai ona wĩra wangĩ ndutĩte mĩaka yothe nĩ atĩ itoĩ Wambui shika mchicha najua shika mchicha rĩu ĩyo nĩ ndũ nginya mũtĩ toĩ niĩ karĩagwo nĩ thamba ngathiĩ kwĩburibĩra nguo ngakorwo nĩ thigari ndutĩte nguo handũ ngĩribariba tondũ niĩ ndĩrenda mbeca Wambui shika mchicha ndũĩ ajama kena nyuma nĩ kanyonia maingĩ ndũĩ shika mchicha kaingĩ menyeire kũ njeri witũ Wambui nĩ akinyaga handũ kona nĩ gũthũkire mũndũ ena 500 nĩguo akwengere 300 athiĩ angopore rumu igana rĩrĩ ai niĩ ndathi mũgũnda-inĩ na ũguo tũthiĩte ĩno wĩrĩga kũnjĩra nĩ ũrakania airĩtu arĩa marutaga wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ horo wa gũthiĩ mabebe-inĩ hĩndĩ twekire rũgano rwa Wanjirũ wamwĩtaga Wanjirũ no Wambui rĩ niĩ thiaga na mũndũ njũĩ Wanjirũ kĩhĩ niĩ thiaga na mũndũ njamenya atĩ ũyũ nĩ Wambui ũyũ nĩ ng'ania ndũrĩ na mbeca rumu nĩ ndĩramenya ndũngĩkĩnjĩka ũru ngakwĩra ndũkĩrehe nyamũ ici igua na gũkũ njĩra ĩno ona nĩ njũĩ njĩra nĩ kũĩ reke ngwĩre Wambui nĩ ta rĩrĩ tarĩu ũguo Wanjirũ kĩhĩ anyitĩtwo ũrĩa rĩ Wambui rĩ mũndũ ũcio nĩagerete andũ aingĩ ngero na nĩgetha tũmũnyite rĩ ithe yathĩte nginya borithi we twarĩ na thibitarĩ tũkĩmũthondekithia no kĩnjĩra nyingĩre nyone ũrĩa atemetwo kĩga ngĩrega ngĩtĩkĩra mwoi wa mohoro karigwo ũrake nĩkĩ tarora na gũkũ Wambui ndanjũke nyone njaka ene we Kenyita onire wĩone rĩu ka ũngĩamũrire atĩrĩ Wambui we wĩ mũtumia ĩ atumia mangĩrũma rũgame no ũrũgame tondũ yaku nũrĩtwo yothe tarĩ soda Kai atemetwo atĩa guoko gũkũ Wambui rĩ aikĩtio ũguo agakunũrania gwathi na gũkũ thutha na mũndũ ũcio nĩ agatuĩka mũndũ rĩngĩ hinya thondekirwo na agĩtumwo ageria Wanjirũ kĩhĩ na agĩcoka wĩra nĩacoka wĩra o ũyũ Wanjirũ
Ona ke njoya kuroturaga. Kihi. Tukwaria nake ucio. Ucio ni tukumwetha. Wanjiru Kihi nyagiririe biũ. Mũndũ ũcio tiwe ũkũraga tata. Thutha wa gũkũranwo ũguo. Athondekire ndatumirwo. Harĩ ũngĩ wakuire wĩtagwo tata. Na haha ũhoro wĩgiĩ airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ kũragwo tatũtarĩria atĩrĩrĩ. Kwarĩ na tata, kwarĩ na Wakamanu. Haya gũkĩũragwo tata. Gũkĩũragwo Jacqueline. Gũkĩũragwo kwa Jazz. Rĩu ũyũ Wanjiru nake nĩ kũragwo oragagwo. No rĩu Wanjiru rĩ tonyatemetwo wa Kingo rĩ eciragia nĩamũra. Rĩu ndathi ndamũria ngĩmwĩra nũ ũroraga etagwo Macharia ke tũragire. Nĩ oragĩirwo haha Mũkũyũ. Ngĩmũria Macharia niĩ tũtigũkũhũra na tũtigũkũraga niĩ ngwenda ũhe ũhoro kĩmino na niĩ ma tondũ mũtumia mwendia andũ na ndũ mũtumia wĩtha ũnjĩre ũhoro cararũku. Nĩ woragire tata? Nĩ woragire Jacqueline? Mũtumia waku nĩ woragire? Ũkĩrora mwarĩ wa nyũkwa ũka Jazz? Wanjiru Kihi nake nĩ kĩeka. Wanjiru ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wakangima ngĩmũria wakangima ũrĩkũ ma ndwarie ma na tũgũtigana nawe. Akĩnjĩra nini ndamũguthire sweep. Amũragaga nĩkĩ? Agĩkua. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ andũ aya Wambui wĩra ũyũ witũ ti wĩra ũkorwo wĩ mwega na ti wĩra ũngĩgano. Tũkorwo twĩ risk-inĩ. Ũthiĩ na mũndũ Wambui nĩakũrĩha. Mũrĩkania nake magũtunye mbia. Wakĩmũhe kĩrĩa kwendaga. Wambui nĩ mwathi na mũndũ ũyũ nĩguo nĩndemera pesa mkononi. Rĩkia. Kuma kitandani. Tacokera statement hiyo ĩngĩ. Pesa mkononi. Kuma nini kitandani. Na Wambui ona ciaku mkononi. Matini ona ciaku mkononi. No ũrĩtunywo. Rĩu niĩ Wambui ndĩcihangagĩra na gũkũ. Kũ? Gĩikia mũkaro-inĩ. Nĩũgũikia. Njikarĩro. Ĩni nĩũgũikia Wambui. Nĩũgũikia. Agwĩkũgarũra na gũtunye. Na niĩ ndiendaga ũguo. Rĩu nani rĩ ndoraga mabati. Kũrora igũrũ. Tondũ ndamenya we no kũndunya. Wambui nĩ tũtunyagwo ti atĩ nĩ mwana. Nĩ tũtunyagwo. Kana andũ aya mendagia mbaa rĩ Wambui rĩ ithuĩ tũkĩendagia mbaa ithuĩ ndiakĩrĩ ho no anga ndĩrakĩũra niĩ thiagĩthi wĩra Wambui njigĩra no nginya ũhe igana gaceri. Corruption nĩ nginya kũu. No nginya ũhengere igana. Wakiuga atĩ tondũ wĩna 500 rĩ tiga handũ ha gũtunya Wambui mũneke. Na nĩwe wĩyendirie we arĩ o hau nĩ wĩra handũ ha gũteithie. Nĩ ũkĩheanaga. Na we ũkũhe na kũrũge. Nĩ ũkũrũga Wambui. Maũndũ maya matiko me mega. Ti mega. Tiga magerio macio makũragwo airĩtu acio nĩ moragagwo gũtunywo mbeca nĩ marĩkũ mangĩ mũcemanagia namo marĩkũ? Mangĩ mathigari tigana nao nĩ marafiki zangu. Ndĩmeraga Ngai arata akwa mwĩ wĩra. Ndĩmeraga gũkorwo na mũici mũthigari mũmaraya ngui na huhu andũ igana. Nĩ huhu. Huhu ciumagĩra rĩ Wambui. Ũtukũ. Rĩu ũthiĩ harĩa warĩ nĩguo kũhũra huhu Wambui. Gũkorwo na ndigana tatara. Wauga mũthigari? Mũmaraya mũici huhu na ngui. Na ngui. Icio ngoragwo nja ũtukũ. Ũtukũ. Twamenyania nao nĩ arata akwa. Rĩu rĩ gũkũ tikoragwo na arogi taũni. Acio noka makona kũu gĩcagi twarogwo kĩ. Nĩkĩ mwĩnakĩo? Nĩkĩ ndĩnakĩo ngĩrogwo niĩ. Rĩu acio nĩo tũcemanagia nao ũtukũ. Rĩu thigari mwacemania mwĩranaga atĩa? Azari mamboga kasi mzuri. Magathi nĩ arata akwa nĩ tũmetaga nginya mĩcemanio tũthiaga nĩ tũmetaga. Ũkamera wĩra nĩ mũthũku mũno. Ũkamera nĩ mũthũku. Matinyitaga ma. Na Ngai gena nci andũ ega. Mũtigaire ma nĩ mũrata wakwa nĩaragia kĩurũkire. Nancy. Mũrata wakwa. Hĩndĩ ya COVID nĩ mwaconwo nĩ ini mũno. Mũno. Wĩra warĩ thĩ. Thaa ĩmwe wakĩinũkia kĩ. No nĩ ndateithagio nĩ andũ niĩ ndateithagio nĩ arata. Kwĩ hĩndĩ wahũrĩire thimũ reke ngũririkania hĩndĩ ya COVID. Nĩ ũguo ndaku. Ũkĩnjĩra Wambui. Rĩu tondũ arũme acio anyu niĩ me nyũmba ndingĩhota kũmagĩra nyũmba na niĩ ta ndũmĩra gĩa kũrĩa nĩ ũririkanaga. Nĩ waheaga Wambui na ndũrĩ waga kũndeithia nginya thigũkũ nĩ tũheaga. Ũyũ nĩ mũtumia mũrata wakwa tamaga nginya thigũkũ nĩ andũmagĩra mbeca. Cia thigũkũ. Nĩtwokire haha. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Thaa ici tondũ wĩ munĩku guoko rĩ na ndũrahota gũthiĩ wĩra kana nĩ ũrathiĩ? Gũthiĩ nĩkĩ? Macini ĩkĩrĩ ho. Wambui reke ngwĩre mũndũ mũka kĩarwaraga guoko nĩ kĩndĩreka nakuo. Ndiahota gũthiĩ kĩoro. Nĩ ũgũthiĩ. Iki. Na harĩa ti harwaru.
atakunyita mutito uyu njira ni nyingĩ cia kũraga mbia wa mbui thĩna nĩkũ uguo no ũrathiĩ wĩra na ndathiĩ no gathũkũma yini tũkĩra tũgĩkĩ ndiragũria na mbeca icio gĩkĩ nĩndathiĩ wa mbui ati ndirathiĩ nĩ ũrĩ wacemania na ũmwe wa arũme acio ũrageria gũgũcenjia gũkwĩra rĩu cenjia mĩgendere ĩno twĩke ũndũ ũngĩ kũrĩ ũrĩ wageria gũgũteithia arũme aya wa mbui kwĩ mũndũ ũmwe ngĩkwĩra ũtige wĩra kũingĩ ona ti akũhikie wĩke ũndũ ũngĩ agũteithie ta mũcamaria mwema nĩ njĩragwo nĩ andũ ngamenya ndingĩhota wenda kũnjĩra ona twarĩkia tabarĩra ĩno haha gũkũ gwa Kanyaka Ũhoro TV herutĩre mũndũ auge mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio niĩ no nyende anjĩre nĩ akwenda gũtiga kũhũra ũmaraya ndĩwĩte ũguo tondũ nĩguo wĩtagwo ndĩmũteithie ekage ũndũ ũngĩ ndũngĩtiga Njeri hau no ndige ingĩigĩrwo wĩra mwega wĩna ndabu wati kũnja atĩ ngendie nyanya thoko atĩ njuge ũga customer niĩ njĩragwo customer ũrenda atĩa niĩ wĩra ta ũcio ndikũruta no niĩ wa mbui harĩa ndathiĩ gũikara njĩragwo ũrenda atĩa no ti atĩ thiĩ thoko njikarage atĩ ngendia nyanya ta ici wetereire wa mbui moke na makarita rĩmwe kiumia wa mbui ũkwenda atĩa kanitha ũtithomaga nĩ igua we wĩ wa kũgũrĩrwo atĩ ũcoke ũthiĩ niĩ onaga wĩtũ mũritũ ũyũ tau nĩ thiaga kũgũra nyanya na itũngũrũ wĩ customer na niĩ njĩragwo customer ũrenda atĩa wĩra ũcio no customer igĩrĩ itingĩhota customer ndangĩhota gũtuĩka nĩwe ũrendia tithi thoko ngatinde ngĩhenerio hau ta nũgũ atĩ thambire ndangĩtuku na nĩ twagaga nginya mweri ta njĩra atĩrĩrĩ Njeri nĩ twoima haha nĩguo ndĩrakũria tũgĩthiĩ na mũndũ werutĩra auga nĩ ndĩrenda gũteithia Njeri anjigĩre wĩra ĩni no anjigĩre wĩra ngĩikara hau ngoya mbeca no arĩa makwaria meho kana agĩkwandĩke wĩra ũrĩkũ ma wa mbui wenda kũnjĩra kothi ĩno ĩkũigĩrĩte ndũndũ ũngĩ ũngĩka rĩu wa mbui ndona rĩu twĩ haha niĩ ngĩkũhũra thimũ ngũtige ndĩrendaga kũmenya nditũra mbeca na twĩna wa mbui niĩ kanitha ndigũthoma twĩ nawe ndũgathiĩ cũĩ ĩtarĩ thiru cũĩ ũreke cũĩ thire ndiareka ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhũrwo thimũ nĩndĩretwo ngiri ithano niĩ nĩ ngũthiĩ ũgathũkũme niĩ ndigaga nginya nyama mbucĩri ta njĩra atĩrĩrĩ arĩmi a macani nĩ maraheirwo bonathi wĩna mĩbango ĩrĩkũ wa mbui no iguire ngĩkwĩra niĩ kũndikinyaga nĩkĩ ndatũmire Njoki mũtigairĩ nĩakuire mamũrata wakwa ngĩmwĩra atĩrĩ thika hatia ũtũrore bomu okire hũrĩtwo macembe maya okire kũgũrũ nĩ ndamuoya mbeca cia nda iria atumia ene ndiakĩmũtũma rĩu ngakwĩra atĩ wa mbui research thiĩ ũkarora kũhana nĩgetha twambate wa mbui atumia macani ahũrirwo kahatia nĩ kũndikinyaga no ona inyuĩ mũtiogĩũkĩte mũno ũmenye atumia nĩo matũraga na igara kana na ikabu macani-inĩ hĩndĩ ya heho marwaraga nginya arthritis acoke bonathi oka na inyuĩ mũrathiĩ gwetha athuri ao ndiagĩtũmĩte mũndũ athiaga tũrore acabe ũrakũkĩa woi wa mbui ahũrirwo no nĩakuire ũima nĩgakuire wa mbui ahũrirwo ona nĩndamũhũragĩra ndawa ngĩmwĩra mũndũ wakwa anjĩrire atĩ ahũragwo na ngũ magũrũ nĩ kũndikinyaga niĩ ndĩa macani niĩ mbotha nĩthiaga reke njikare na bara ici ciakwa kekwĩre wa mbui ndũkanateng'erere ũndũ atĩ tũrĩgua kwĩna bonathi nĩauma kana customer zako arĩa makũĩ ũgũthiĩ kũu wa mbui thikũ ithatũ na arĩa watigana nĩo customer ciaku wa mbui cia ndĩirĩ no nĩwathũkia wĩra ndũkanakenio nĩ kĩro ta nyoni ũguo kwĩna customer cia ndĩirĩ ĩni ndũkanakenio atĩ nĩndauma haha ndathiĩ kwa macani customer cia ndĩirĩ tũtakũgweta mũndũ rĩtwa rĩ nĩ athuri ene kana nĩ andũ anake matarĩ na atumia athuri aya aitũ ĩni na nĩtũkoragwo rĩmwe haiya nĩ inyuĩ mũtũroragĩra rĩu niĩ rĩ wa mbui rĩ ngũkorwo ndĩ mba-inĩ ngoka ngoria atĩ nĩ mũndũ nĩũĩ Gaceri ngĩmwĩra Gaceri nĩ kauma ngĩmwĩra nĩkĩ ũrenda na Gaceri rĩu nĩ niĩ ngĩmwĩra atĩ na Gaceri ngwendaga atĩrĩrĩ mbeca icio karahirwo nĩ mũthuri wakwa rĩ kana ngĩ magana matatũ ngũrĩre mwana ndawa ngĩmũria kaya menyete nĩ Gaceri rĩu nĩ kũrĩa njũrĩ rĩu nĩ akora akĩnjĩra Gaceri rĩ nĩ ũkoĩ ngĩmwĩra nĩ ndĩkoĩ na kauma ndagĩka ĩno ngĩmwĩra nĩkĩ kĩũru nawe Gaceri nĩ ngũmwarĩria ndĩrenda mbeca cia ndawa mwana wakwa nĩ mũrwaru no mbeca iraheirwo Gace tondũ mũthuri wakwa ndanoka ngĩmwĩra goka nĩ ngũkwĩra ngĩmwĩra ndawa nĩ mbeca cigana kĩndũ magana maigana ngĩmwĩra ũthiĩ ũke hwaĩ-inĩ nĩ ngũmĩra gũcoka na ndũkarie maheni
ai na ngirigera magana maigana riu gaceri goka kene kahenge magana 3 ma ndawa gaceri ri gakihetwo ciothe tondu we niki no ahetwo ciothe ciothe ngimura goka ri ngukera agicoka agioka kinya ni gokire ngimaneni haya mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV reke tuikirie tugicoka gaceri ni ngwenda ututaririe maundu meri haha mbere ya twambiririe njiguire wa gwetera Wanjira we ndugikoma na mundu murango wi muhinge nima ndikikoma korera ni tugucokereria atwire niki giatuma auga ati ndangikoma ni wirari wiro niguo arutaga o muthenya no ndangitikira murango uhingo ni tugucokereria reke twambe turume gakima ndona ni twareherwo gakima ka mutu wa Daddies nigetha tugikorwo tukigwa wega na tuhote kugia na nginya hinya wa gucokereria thie na mbere na gutwirorera. Nitwacoka mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV thutha wa kuria kamutu ka Daddies na nitwaigua wega kwa uguo riu reke tuthikiririe Njeri tutigireire Njeri atwira we ndangikomania na mundu rume murango wi muhinge niki Njeri nie ndingikoma Wambui na ni runjini nie ndukunjuraga Wambui ru moraga ngiro runjini riu ni tuthi nawe Wambui we my friend tutikiri nawe wira Wambui ndugamira handu hariku undugamirira murango ini Wambui rugamama tondu arume a Wambui ni moraga mundu no arikane ndia onyacha uroragire hiki Wambui tutie nawe kiria hotspot Wambui ndugamirira nie ndikomaka niwe kiri mwenzangu nie undikirie nie ndikomaka Wambui kana we hau nie wira ni twiwe nigetha riri tondu mahinga murango Wambui mundu agagutunya mbia na nie ndathi na keri Wambui tanyita murigo uyu ndu kunyita murigo mbeca tabotige kai mbeca ndiragukurĩha mbere tutarikirikanĩtie pesa mkononi kuma kitandani nĩ ndiganĩirwo Wambui nyitĩra haha njeterera in case angĩkiria gukiria nĩkĩ nĩ kwĩ mũndũ warĩkia ningĩ akambia gũthiĩ na mbere ngĩmwĩra kanitha ndithomaga we warĩkanio warĩkio twerana rĩ uma tondu hau hangĩ hena mũndũ ũngĩ wetereire rĩu nĩkĩo nyita hinga mũrango wa runjini Wambui nĩ tũthi nawe ĩrĩ my friend no anga ukiona tewe ndio ragwatia riu ndi hau ndire ndirona ka nyumba ndiakirihirwo nyumba yo ndarihirwo thaa 2 koguo Wambui wakwa wona kindu ri wona muthiri iyo no uringira na muthii ucio mwinake ithire kwa rumu na ni njoke nguru hau tugayane na ni njoke ngurugamirire riu ri nani ngurugamirire mwe wendo muno riu wa iritu acio riu Wambui ndingira rumu ino ri ithe ndiariho ni ariho magana 5 koguo riu muthii gukona utari wona muthii Wambui tutiagicoka hotspot ini hotspot ni haria hagutega thiria coka mutego-ini ithu Wambui rwakiona wire muthire mbeca ndi hanyu ngwire area tukiuma ri ndukiuma 5 uria nginya cia nyumba andu ke 250 andu ni kunyitanirira na njuke ungĩkũrũgame ũkĩrĩkĩrio tukiume twacoke twona mũndũ ũngĩ rĩ nyũmba o ĩrĩa tũtikĩrĩhire nyũmba akĩrwara nyũmba thaa 3 Wambui nĩ yaku nginya kĩroko na njĩra nguhĩ nyũmba ĩmwe no mũtũmĩre na arũme ta 20 cithia ũrĩa cimeretie ya koguo nĩ Wambui wagwĩra mbere ũtirĩ nawe wona wagwĩra mbere rĩ nyũmba nĩ itũ nawe koguo tũkũrĩha nyũmba rita rĩa mbere muthii wa mbere twendane twĩke mathabu rita rĩa mbere tũgĩka mathabu muthii wa mbere wokũrĩha nyũmba rĩu wona muthii rĩ nyũmba ndĩkĩrĩ harĩa ndagũkĩrĩha nyũmba tũtikĩrĩ na muthii thũ tũkagayana nĩ ndona ũngĩ rĩ to 5 harĩa koguo Wambui ndũngĩaga nginya gĩcaku 3 ũtukũ ũmwe ndũngĩaga ũtukũ ũmwe nyũmba ĩkĩrĩ yaku ũkĩrĩhire ĩ mũthii 5 twaunana nawe we wathire ndũngĩagĩcokeria 250 tondũ nyuma na muthii kwĩ biacara ĩngĩ ndona ũngĩ rĩ Wambui rĩ nyũmba o ĩrĩa rĩ
to ni tukirihire ri ite ni magatano guheo 8 niguo cia wira na cia rumu uguo ya moragagwo ni kwaga kwimenyerera no na wambo itari ni njia guthi na mundu rume twari ahikieri ucio etagwo Mikoni na ndikumugweta my friend ni sex worker rutiga kumugweta ni murata wakwa muiritu twathi nake ri twatorio njira ya Kabuta twarania biacara wa Mbui ni ciarema twatigirwo na kuthaa kenda cio tuku cia kugatwi njira muri coka maguru twacokire maguru tutakirwo na bai no twathie tukigwira atiriri tamba ngurie akumukuite inyuere tondu akwenda gukoma na inyuere twari arume na hikieri ni arume anduthi twakuo ri twakinya handu tukimeatiria ase ni mungiarugamia thukura yetagwo Rurie tukimaye ase tungiarugamia ngari ona biacara ndikuhite tuma riu ni twario mukwenda atia Mbui twatengemanirio ramini mundu munai tugicoka town twokire maguru no he muthiru wokire na ngari agituria muriega tukimaturia gai magitwa mumite ku thaici tukimaje tuma wira agituria wira uriku karinyo muthinjaga ni gwaturire tutithinjaga ni guthinjwo tuthinjagwo bani tutahira sex work akija mutino na kindu tukima twahuro menai ndona tuhana ni guteo twahuro swipu twaya na biacara muzo yatukuire na agituiga riri haha arwathia agituria tiri ngimanye kwaza nyindira mwiri mwegai niko ndi wa guthinjo akija na ukuruta wira kimanye ndikihota nyaire ngiri ndima ngai ya kurathime na hau cio icoke nyingi Wambui ni tuonaga maundu no riu nake twari nake ri ndoi kwiyaria akira tutia kehona ngimuria we ni ndeyaria koguo riu kuinuka uguo tari haya Wambui ndathie Wambui twanona maundu maingi kionje ndekuguru nake no arenda tweno twathire ri twathie ba itaukani riku ni twaingira nie ri tugithi tukirikana ngithi cigana 3 gukirara ni kuguru guku gwikira tukigana uguo prosthetic no kiona ngikima kiroko mundu wakwa ndukinjuki uguo na ni mukomanirie ndari urota gwikite Wambui ndathire gwithamba na mai kigwa tondu kura ngimandu kweke mbeca kwa paraga woneki uga cio njema mukahitia itikioru kiu ni Wambui na ni ndire mundu mukiu Wambui ni ndani ndoya kuguru gwira gwake indi kwene kuguru kwa kuruta gugacuma Wambui ti ndogire kau wandu rathi uriti ni maru nyuko ni ndoya kuguru Wambui kuguru nona kuguru ko na kiratu ni uranyita ile gutikona kuguru gukorwo kuhana uguo ni ndirona cuma nginya hai ra ukiruta na ngikio ona buigethi na kuo ngiharuka ona bia kana thiire kuguru riu ri ni ndakinya ndakinyire thiri ndacemania na thigari kinjuria atiriri we madam simama ngitwa ndiraigua ii hacha ipe ni hoi hacha ipe tayo ndaona ngimara yu muguni ana ngimani kuguru ni gwakwa ndara ngihwa ndi wiki ngai anjira njukendetwa hapana ni Wambui gicokio koja kibari witware ni unani Wambui witu ri kuguru ndanyitwo uyu noma ndaitore thigari riu inani ri kuguru ni gwikha ha ngikimera tugicoke ii kegue kuguru wakwa thukimonye kuria ngiuma twamukori hau riri ngimera atiriri na nie ndiriaria na inyue kaba nyendirona kameme kana na njike giko kana kanya kahoro ni Wambui nda muthuri ngimera ni uyu kiria kuguru ni kwao kiuga ni gwakwa ngimera twahite ni ngiri 3 ngimera arega kutinya mundu agwitira hinya nduki ndapatana kuguru kuria ngumite na kuraharuruka na ndapatana kuo thigari koja ati ndimaica maitho ngima ni mweka wega ni kunyabatithia kuguru negere ngirinya nyahire ni mundu wakwa no nyagikwire nginya muige handu hega akinya teke wakindiga ngima hojurage
no nguikaririe withambe kuguru ndi nakuo na twagithie nginya thagana kakangiria thamaki no twakinya haria mathio wa Mbui ni ndi mundu mugi no guikio rui ndamureke ndeke nyambe uma reke nyume hituke ngore murimo wa rui ukora haria ni urona ni menyagirira muno twendaga itheru no nyaki ndehire borithi no maheire cia maitho ngimani mutiagi kaga ni kuguithia kuguru kia bata ningi ora mahe cia maitho mukurarite nao gukura nginya arara kwa ngimani thambire ndaga kwihutia na mai matirauta ngihutia na ndimugaire mbia ona riu ni manjonora makaja ngimani ndingiagira ni ngiruta wira ndiraruta wa Mbui biashara ni biashara wa Mbui ni gukombithia nyanya ujete nikasaidie mbeca hii tutigakionana au ni ngwitikira ni tukombithagia rege sigotire yo takombagwo ni ende nginya ibuku ugakombithia mwiri ni sakiro utari ngombo ona thirikari kina mukombo ni kutari thiri tutie na thire wa China tiraguo aniki ni ngombithire na kabuku riu ngoka tukarikanira ugathii ukanyandika thiri ni marihaga thiri ni ciao Isaga seri. Umena nyati akuragiria atia mundu wakwa ndukitike kindu kinini. Gabuku-ini ugathii ugaruta Gauta ko twari matano. Wahe meriri. Kwa sasa ndira kino no wa Mbui. Eno ni ndu iyo kwanja niki kiu. Ito mathai. Kamathai niki kiu thiini. Ni baki. Tahingura. Baki iritu. Ni yaki. Ngera god steam. Johi ni agagani. Iyo no ikuheaga steam. Wikagira iniuru ye kana. Njikira kanua. Na ni nyua ngo nyitore sas. Ne? Ati ko nyitone ki? Sas. Njikiraga. Riu Mbui ono ikia muthini guragia kurathi atia. Aya andu akinyaga nayo koria kwi wira. Riu ni akuhe steam ni wewe igukuhe. Ngamuria kwi wira. Aroko uguo aire twara mendagia kimwire ni muhuthagira drugs na ni aiteka kanini ati na thina gaka ni kariri maraya mara makuite ngomi na atungatiri a kanitha matigane na ithuĩ kabisa wabete mundu arehugurwo uguo mwe mathiko-ini ma mumaraya kauga maraya matigekirwo thamaki-ini wa Ngai uguo ni kuga atia na andu rauga mwe mathiko-ini ngimatiriri ithuĩ ona twĩ maraya na ndirareka wa Mbui no twĩ na wakiri bitu Rahabu Rahabu nyathoma Biblia-ini mo maraya Rahabu ariki wakiri bitu no twathi iguru riu ndikirũgamaganie ngakĩrũgama ati maugaga mutikahingũrĩrwo ki maraya matikaingĩrwo thamaki-ini wa Ngai na ni ngamoria ati Rahabu ari ũ ndai mo maraya wa Mbui ario makahingũra wakiri witũ ri gũtirĩ cira ũtagakorwo na wakiri tutigakĩrũgama maraya kĩng'ang'a-inĩ maraya mothe nĩ marũgame marĩtwa metano sex worker cia Mũkũyũ gwĩ cia Mũkũyũ cia kangima cia Kraku tutigakĩrũgama Rahabu ndakĩrũgama na kĩrĩa akarũgama na inyuĩ nakarũgama na ithuĩ auge na ndarĩ mũmaraya koguo andũ aya uguo na njĩra nguhĩ ũrera atungatĩri mabatie kũmũhoera mũhonoke kana mũmaraya angĩkua rĩ ĩ ti wĩra mũrata ũmwe nyokire ni ngakĩrũgama ndĩgaceri ngakiuga twarutithanagia wĩra wa Mbui ai mũrata wakwa nĩtwarutithanagia nake wĩra na twanona maingĩ na twanona maingĩ rĩu twakĩrutithania nake rĩu no Ngai no akĩmũhurũkĩra na akĩrwo mũrata witũ hau mũtungatĩri akarũgama ũgĩthikano maraya matikaingĩrwo thamaki-inĩ wa Ngai nawe ũkamoria atĩa ngakĩrora Rahabu atũraga kũ Rahabu arĩ mũmaraya nĩguo koguo na wĩra ũyũ wa Mbui ithuĩ twambia magatũnyitaga na njĩra ĩrĩa ni wa Mbui nĩ wanyendithia kanitha nĩkĩ nĩ wega gũthiĩ ũkaigua kiugo atia wa Mbui ona ũngĩthiĩ thaa ici nona kanitha ya ici Ngai ĩno ya Mũkũyũ ta nĩ ũgathiĩ ũrie gaceri thĩinĩ wa kanitha ndarĩ kĩ soloist wa Mbui ndainaga andũ makarĩa kanitha ala ici Ngai ya Mũkũyũ nilikuwa soloist mzuri sana na aragũthi kanitha nĩkĩ to nginya ũthiĩ kũu ona kanitha ĩngĩ wagaga gũgĩthiĩ nĩkĩ niĩ ndigũthiĩ niĩ nĩ hoyagĩrwo nginya nĩ thigari ici na ngahonoka ndaheo ngiri wa Mbui ngamaita 10 ndaheo ngiri rĩ matamaka mangana caitania ngana kĩndũ kĩega nĩkĩ kariki nĩ thĩna ũrĩkũ wa Mbui kũhonokete maigana maya watu mauga ndanahoro nginya nĩ kanitha ciũkĩte rĩu ndĩ ngaheo ngiri ngamoria atĩrĩrĩ nĩ ndakĩhonoka na tondũ ndirĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ kũrĩa gĩa kũhe mwana rĩ ngwambĩrĩria atĩa
tiganya kwira ngama sanga ida kwira bawe na kindu ngiinuke Wambui ma ni gwitwo Wambui gwitwo Gaceri uka ugetwo nu ni njui Njeri uiguaga migambo we ni wabatara Ngai we Wambui ngetwo Gaceri uka nge aguri mokire na ni Wambui na ndio ni honokire ni henya ngiri iria rata kama tulivyo ngagethie mundu akanyitwo ngagethie borithi Gaceri mwathenya goco kama we horo so athirio ni wathirire hwai Ngai ndi muhoya nginya ngero guthia kanitha riri nona mukuyu deliverance hare rugongo kahoero ngogeithia deliverance ndithoni niki kiuru Wambui matanjara ni ngienda urumiririe muno kuria hoi Ngai njoki mundu gwitwo Gaceri tondu ungiona riu kwanza haria hamakia nona ndamba nginya ndahana ta ndahangi ta computer nona ndamaka kunjira ni wetagwo ni migambo haya ndo Wambui njukire na cigana njukire 10 Gaceri uka ndamura njuke ku na una ngoroi kawosi na thimu yao na mundu rajita thimu mundu agakwariria uguo na thimu ni ndio ino Gaceri uka maroho mauti mega kawosi kwa maana ya wenzangu makaja he ngana no yakinya ndokere registerie rehe akuota uko register neke kuri dia ukora Wambui we ku ba we 10 ama ndagiuka mukuga atia ko gicereirwo ku ni kunywa so njukire 10 ta mundu rathi thukuru kana wira na ndo mwana ndiharira thia 2 ngagikaranga Wambui ngacoka nyumba ngero Gaceri no igwa ndo ndireto na kaigwa ni Wambui uranjitai toka akiria kana na nako ukora akeka ninge ukime irima heo hari ndo watu mandirikane ndio wajira ni wetagwo ni maroho nie ngumeta maroho ni njireka gutumwo kuri we ni Bishop JJ Gitahi na ngikwira no wajirire thi hindi twari tuthie ku kanitha na twina mahitia tondu no turi thi ucio ni thiri utari ho no worogi kuu ni turikinyiria magu tugathi Wambui na JJ Gitahi anjiri amenyire ku twari uhoro ucio ndwe ni ambite kawona TV ni twari uhoro ucio ri ni anjuririe atiriri muiritu ucio no ende gucenjia no ende kugaruruka nie ndingikwira kana hote gutariria JJ Gitahi ari na meciria mariku no ni anjuririe kiuria kiriku kiu nikio kiratuma ngikwariria ngakuria atiriri hangi uko mundu Njeri witu akwira atiriri na njigire wira mwega ni wira mwega no amenya niki kiratuma urege na karaini kau kamwe tu ati no wira wira mwega ni maroho macio maragweta haya he kindu gikugucitie raini iyo miaka 31 uhuraga umaraya Njeri ucaduga Ngai mwega ti undu muhuthu mwana agaciarwo gakinyia miaka 31 riu thaici ciana ira ciaciarirwo ukiruta wira ucio no cie mawira ciena micie yao Wambui ni gutie baitari gambathia no muko ko basigara ndikwira ni nyingi ni cigana ta kwe baitari gambathia ni ta cigana uguo tautia kuma mukuyu uthi na njira yake ya miugo ikurukite uguo kimamotiria ucio uguo bane nyingi ni Wambui tingitarika na cio cio uragutha murango ugietha arume gutire mundu kai Wambui na tugitura ni maguru ni guthie maguru gutura ni uri uthire na ndio mundu rona ni ndikenywa njoci cia ibangoi ici ati cia 30 ni ndinywa Wambui ni no nyende ugarurire no nyende ugie na mwito ucio wa kwenda kugarurira wajaji mwito na gwito njeta kiroko ni kitu ndakura no wambire hoerwo no wambire hoerwo Magaceri witu niki utarokira na ndio ndithambite ndithambite na stock ni kiongo ni magethia Wambui maganywa no ni ndirajigana ni mwana wakwa na muthuri wakwa ni andeithagia ni andehagira thukuru na ndiracerwo ni mwana thukuru kana ki